tu. Yes, no kinya kaigwa le okawariga. Mundu arokero so. Muthoni wa Kirubaman. You know? Yes. How are you? Very good. Good morning, Mr. Kihenjo. Yes. Kihenjo ao. Wa kigodho na thuguri. Yes. Wa kigodho na thuguri. From thuguri ipasi. Yes. Yes. Rika. Ai gukurari horo aria mundu aruire. Muthikiri arenda kumenya riria waruire kana arenda muhe horo. Ngeithia muthikiriria. Horo waku. Ika. Weri, we muge wa njatari. Uranjuria rika ri. Weri akuniririku. Wete kiendu nyitagira guku. Rika kairetu. Riu ni rika. Digithia reka twarie maundu maria uramenyania. Horo wa thogondo. Thogondo ito cojo githogoro watiga kwara atia. Kumeka meme. Githogoro. Bypass. Genywa matoto iria ciheaga lift. Triple S. Handu tararirio. Cia warĩire. Na wa maki. Na rukumenyana na itonga ni wega. Icio ndirihagio. Warĩire njuga ne wa gwitũ karau. Taru ni hindi aracunga iria harĩa hake mũkawa-inĩ Tranquil. Yandekia harĩa Globe. Ndabata uguo magũrũ. Ni ũndũ wa matizi na ku keep fit. Waka ukirite uguo. Ndaka uguo ngithikagĩrĩria gatonye na tũnyamũ twa matũ. Ndaigua matũ twarĩte wega. Gatonye mbogwa me. Thogoro Kiambu Road. Gũtiuma traffic. DTO Milka Wairimũ ndamuona eruhĩte kweruha na mwaka ũyũ. Anjĩka ũguo ndigitirica-inĩ. Na geithie muthehe. Na geithie borithi icio ciothe cia traffic agũciri. Rĩu kũu mathikagĩrĩria kameme. Kũu mwaka mũkĩrĩte ũguo mũkĩmagaithagia. Kũu no tũmeme nduthi tũmeme maharipote kameme tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũhoro ũcio. Ta nduthi kwanja nduthi cia mwena ũcio rĩ. Oh yes. Cia gũka nginya kumĩra ũguo ũka nginya kũrĩa Ngurũmbũ. Icio ikoragwo ci kameme. Kwanyu kũhiana atĩa? Thugono gũtira problem. Thugono ino kabura karingire ũtukũ kega mũno. Aya. Karinga kabura kamata. Na twauga no wega tondũ arĩ. Tondũ Januari ĩno ndĩroneka ũrĩa gũikara rĩ. Ndĩramenyeka. Kambe kaure. Kanyamũ karare mũgũnda gatikambe kũma. Yes. Tuone ga kũrĩanga. Tondũ rĩu nĩ gũcimbe. Rĩu nĩ gũcimbe nĩ gwĩcama. Ona nĩ kũhandei. Ora gwĩ kũndũ kũhandĩtwo. Gwĩ kũmwe kũhandĩtwo. Tarĩ waru ciĩ thĩ. Ingĩamba igũthwo nĩ kau rĩ. Ndĩramenya nĩ sawa. Na githĩ ndũrona nĩ safe. Kwanja waru kwenja mũthemba wa kĩnongo. Kĩnongo nĩ njega mũno na riũa. Kĩnongo gĩtihotagwo nĩ riũa. Nyayo nĩ hotagwo rĩmwe. Nyayo ndithari na B, waru wa B. B nĩ ĩrĩ thĩna. Gũkũhota horo wa riũa. No kĩnongo ĩ sawa mũno. No nyayo na ngorobu. Ngorobu akĩrĩ nyamũ ĩno gwĩtwo kĩnongo na ngorobu. Icio itirĩ thĩna. Rĩu wakĩarahũka wega. Ndakĩarahũka rĩ. No kũgeithania ũguo andũ kuma baro kũmageithia ũguo. Nĩ ũkwamba gũthiĩ riko kũhiũhia maĩ ma gwĩthamba. Nĩ ndĩthambĩte tũkĩrũga mwaka. Ndiakwĩrire. Ndĩotĩrie tũtarakĩrĩ nawe. Ũranjĩragĩra kũ? Ndiakwĩrire ndĩthambĩte tũkĩrũga mwaka. Koguo ndĩthambire. Koguo tirisi nĩ ũgũikaranga tirisi nginya mweri 15. Rĩu wamehendo nĩguo twetĩtwo kanitha na gũkũ Ngarũirũ. Rĩu ngiuma thũgũno ingĩthamba ngĩthiĩ na gũkũ kanitha-inĩ. Koguo no kwĩrihũra ũthiũ. Rĩu no kwĩrihũra. Oimĩra. Nyumĩrĩte ũguo. Rĩu ndauga ngeithania ũguo rĩ. Kumbe nake ndagĩtarĩ Mageria. Mwene thibitarĩ ĩno ĩtagwo Tujaribu Clinic. Na ndũrĩ nĩ komagwo. Mũthenya hĩndĩ ya thigũkũ rĩ nĩ aheaga arwaru rũtha. Ũngĩigua nĩ ũkũinũka no inũke ũcoke. Arĩa makomete. Rĩu kũrĩ maheirwo rũtha makĩaga gũcoka na matiarĩhĩte. Ndagĩtarĩ noigua nĩ mathiĩ na matihonete biũ na matirĩhĩte na nĩ maga gũcoka tondũ heagwo rũtha rwa thikũ ĩmwe kana igĩrĩ ũthiĩ ũcoke. Ndagĩtarĩ akĩona rĩu haha rĩ niĩ ngwetha tũnyamũ tũposta tũbandĩkwo kũu kambi. Arwaru arĩa maraheirwo rũtha. Na mararega gũcoka. Kĩmenyithia. Mũndũ nĩ mũrwaru na nĩ aregete gũcoka thibitarĩ. Acokio thibitarĩ. Rĩu ndiĩ ndathiĩ ndarora kĩmenyithio ũguo ngĩhĩtũka hau njetereire kana John Cena nĩ egũka. Ũkiumĩra rĩu harĩa barabara nĩgetha ũke wĩra. Nĩguo njoke wĩra. Ndona kamenyithia kĩposta kĩ hau. Ndona mũndũ ndĩrakĩmũmenya. He kamũndũ gaikarĩte thĩ hau thĩ wa kĩmenyithia. Gaikarĩte thĩ hau thĩ ũguo kena kĩraiko. Ndakarora kĩmenyithia.
Ndakarora. O hena tobisa. Hena tobisa. Wala tobisa tobisa. Ale mogoroki. Ara mũrwaru tobisa. Aya. Ndakarora ka wothio wako. Arora kĩmenyithia. Rora kĩmenyithia. Waceta. Rora ira hana. Ndarora gũtũthaithia gũtũ. Ndathi haria kimenyithia-ini ndathima gutu waceta ndoka haria kari wanyita ndanyita gutu ndathima ndarora iniuru ndona ni riria ndona ka mundu ni gaka gaka ni gagucokio thibitari ni gagucokio thibitari ni gatingambiete ni ingimwambie mathiko na ndikaregete ni handikitwo thina uria mundu enaguo gaka kandikitwo riri the problem of this client this patient actually is a patient ni handikitwo ni gaka kandikitwo muhare o kanyita akomete ni undu wa muhare ni ndo kangeithie ni reke kwera nike urajurira arafu ndona ndigo kanyita atia ndo kanyita uguo ni ugwatanagio kare ni urakenyita egurira ndirakiona ngire na maitho ndona ndigo kanyita atia uguo ndona ndigo kanyita uguo na moko nginya ri urarororeria hatirĩ na thayo nginya moko guko guno thina ukati thina ndwe ti uthi urarorereria na ndakiuga atiriri kaka kamundu ri kaka kamundu ndikona kuthithwo ni muhare no nginya hana ta cia manire ndigire aria magirwo ko thibitari kamundu gaka gatikagwatanie muhare sure ndathi hau haria ha butheri duka-ini ndagura kimunyore kimunyore kiana atia kihana uguo kenye gwikinyite nginya hari uguo gikonia kia munyore ndacoka riri haho uri ndatura maitho ndatupe babagi twabatite gutuka kinya handu tora thiko ici tu digital tu tura paki tu riu tukonia ndahana mwena uyu ungi waharukira butheri andura maitho haho kare bora kaibaraguo ni muhare ndetia kobo no kobo ni no muhare kemwoyo kana neka maiti kamwona thigara karanyua wegera giya kobo thigara karanyua kahau riu ndire ndona uka mundu gaka ri ugacete nigetha karume ta ngimahi ndoka ndikaumite na thutha ndikaumite na thutha atiraigua tondira ndika dive undu ukurega nako tukigaragara uguo ri andu no moke manyitithie tugatware thibitari tuka ndika dive kahora takanyau takanyura kanyau ndatige riu mita ithatu nginya ndurahuhi mita ithatu niki kira guthe kindu eke nguiho ndugutahika ni kwaga kuhuhia ndirahuhia na ndega kuigua kore oka ndurahuhia mita mweru ndirakuona no hande ndariri ukadaka ndoge ndika dive nie ngithie kuroga uguo ri gaka kanioro ka gatheti waringwo na haro tigwa ta kimunyore-ini kega papa nie kwihugura uguo ri gatheti ya thogonoi newspaper akuga ne ngomehio kai ngouze hinya ihenya papa guthura nigetha riri riu ni murwaru wa muhare kana ni muthikiriria murwaru wa muhare ri ta muthikiria ne mbeciria atiriri weri na murwaru wa muhare ri no wina bata of course ni muthikiriria no ne ndina kitigania na murwaru wa muhare ndauga o kaba kuwe na muhare no muthikiriria abenyite maroboti marame haho gatheti gatheti page 1 ndathite mugutute ha mbere ihenya ndikitoga muno we handu ha kuhurana na itono uria tuhoro wa mitongo ya ngara mwecimu we rukwira kiunjuri ko ndathie karia stroke 7 tap 3 era ihande era watrere mwecimu wa we ruri mare gukona gatonyeira
Mararia. Arauga atiriri. We mwecimiwa. Handu ha kuhura na itono. Iroka kuria Garissa. Na niwe minista wa Girigasha. Urari horo wa mitongo ya ngara. Na itono na ikinyire Meru. Na itono guoka ciokete. Na ka minista araiga atia? Ari horo wa mitongo ya ngara. Mheshimiwa Aruna Gwarauga. Ogethierere. Kaumerera ko. Stroke 9. Yes. Cap 3. Stroke 9 cap 3. Cap 3. Yes. Auga atiriri. Itono icio aria maramenya kuria mwena wa Garissa ni irendio. Na itono kilo ĩmwe. Ni ciringi ngirinya. Ndikandike uguo. Haiya. Ko kuri maratega magatwara kuria mwena wa Somalia na kuria Saudi Arabia. Ni. Wathie page. Cia ni hamwe na funda. Ada tu hadi gwitinda haha. Haya, ndathi page ya keri na ha thutha. Ito no hotire guthoma ndinathoma. Nĩ ũndũ wa mathaa na nĩ mayaka yaku rĩu nĩ regete gũtinda ngathĩti-inĩ nĩ ũndũ wa kũrĩra maitho. Tondũ yandĩkĩtwo wega mũno. Nairobi na Murang'a nĩcio itongoretio andũ gũthũka mĩtwe. Ũthuthuria ũkauga. No ũrathuthuririe. Nĩ thirikari. Ũthuthuria nĩguo ũrauga. No wathiĩ harĩa stroke 9. Cap 6. Stroke 9 cap 6. Murang'a nĩ maranegena marauga ehi. Arĩa athoku mũtwe a Nairobi nĩ kũneanwo maraneanwo Murang'a makaingĩha. Stroke 16 cap 5. Andũ mathiĩ Mathare. Cap 5. Yes. Nayo Nairobi no ĩrarega. Ĩrauga arĩa mena mĩtwe mĩũru Murang'a agũrũkia Murang'a mokĩte kũruta wĩra Nairobi. Haya, stroke 20. Stroke 20. Stroke 20 somo toga stroke to diake. Torathi cap. Stroke 20 cap 9. Stroke 20 cap 9. Ĩrauga atirĩrĩ andũ maikae na agũrũkia. Tina mĩthoma rĩngĩ. Haya. Makiwa maikae na agũrũkia rĩ. Nĩguga atia? Harĩa harauga atĩ nĩ harauga stroke 26 cap 1. Cap 1. Ĩrauga no mũgũrũki ũmwe no mũndũ mũtarĩ na mũtwe mwega wĩtĩkĩrĩte. Haya. Stroke 26 cap 3 Osamido. If your name petals is